Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arũgamĩrĩri a ceceni ya thirikari ya ũthuthuria wa gũciarithania mbegũ cia ng'ombe Kabete nĩ morĩtie rũhonge rwa DCI gũthuthuria mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrahũthĩra honge cia thirikari nĩguo kwĩgwatĩra mũgũnda wa ceceni ĩno na njĩra cia ngungo. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno, aruti wĩra nĩ mathararĩtie mĩbango ya mũndũ ũratuĩka ũrahũrĩte gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio na makamomora rũgiri na nyũmba ĩrĩa ĩrakagwo. Arũgamĩrĩri a ceceni ya gũciarithania mbegũ cia ng'ombe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie rũhonge rwa DCI kũingĩrĩra nĩguo gũthuthuria mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrendaga kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ĩka 20 kĩa mũgũnda wa ceceni ĩno ya thirikari. Watu walikuwa nataka kukrap shamba ya Kagrik ili wachenge, wanasema wako na title deed, lakini hii ni shamba Kagrik imetumia tangu 1946 wakati hii organization ilipoanza kazi ya AI. So tunashangaa wametoka wapi na walipata title wapi kwa shamba. Kũringana na ndagĩtarĩ David Kios, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, aratarĩria akoretwo andĩkĩire ministry ya Labour na Social Protection marũa ma kwenda kũmenya kana nĩo mahetwo mũgũnda ũyũ, na kũringana na thirikari makaga macokio kuona ceceni ĩno nĩ ĩmwe ya iria ngitĩre na itagĩrĩirwo nĩ gwakĩrĩrwo mĩako ĩngĩ hakuhĩ kũringana na mĩhang'o yao. Wakisema kwamba wamekuja kuchenga kwa niaba ya Ministry of Labor and Social Services, lakini tuliandikia Ministry of Labor and Social Services ingawa hawajajibu, lakini tuliwapatilia tukajua kwamba si hao wametuma. Hata ukiona board ile wameweka, unaona ile hiyo board sio professional, so ni watu walikuwa wanajaribu kukrap kutumia njia nyingine mbadala. Kevin Okech nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ ũrĩa kũringana na ikĩro iria ihĩtũkĩtio cia kĩmabũrũri mũgũnda ũyũ ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo na arĩa mekĩte ũguo mekĩte mũgarũ na watho. DCI waweze kuingilia kati, wachunguze hii shamba na waangalie ni nani haswa anajaribu kunyakua shamba ya serikali. Sisi kama wafanyikazi tunaona kwamba hii is going to affect the farmers in the country because this is the only animal, this is the only where farmers get animal genetics and the AI providers, and therefore vitembo zingine za serikali zikuja karibu, zikiwa karibu itakuwa ina affect ile OI standard na itafanya hii kituo ifungwe. Ũrĩa ũrendaga kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ arambĩrĩirie kũiriga gĩcunjĩ kĩa ĩka 20 kũrĩa gũbatiĩ gũkorwo gũkĩhandwo irio cia ndume iria irutagwo mbegũ na hakuhĩ na laboratory kũrĩa matumbĩ ma ndume ici maigagwo na gũthũrimwo mbere ya manyagĩtio kũrĩ arĩmi. Lakini tumegundua kwamba si ya Children's Society of Kenya, ni watu binafsi wamejaribu kupapasa macho yetu kutumia hiyo kibao ya kuonyesha ni ya Children's Society of Kenya, ni ya Ministry of Labor. But tulipochunguza tukakuta kwamba ni watu binafsi wanataka kukrap shamba ya serikali. Na gũtirĩ kĩndũ thirikari kana ministry ĩgũbataraga kana ĩbangĩte gwaka gũkũ na handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atongoria a ndini bũrũri-inĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari itemi-inĩ rĩa gũthomithia Akenya ũhoro wĩgiĩ ibandĩ cia kĩrĩu. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Thama Julius Bitok, ũrĩa augĩte nĩ aiganĩire na meharĩria marĩa mekĩtwo ma kũrugũria ibandĩ ici cia Maisha Namba, akĩrĩra Akenya atĩ ũhoro wao ũrĩa wothe thirikari yũnganĩtie nĩ mũgitĩre. I'm happy to report to the country that we have had 698 public participation forums across the country, supported by our national government administration officers. We have had forums in all the 378 sub-counties across the country. We want to wish the stakeholders all the best, and we shall offer our support as required. And we know as a church, as religious institutions, together, joining our hearts together, we will be able to roll out. The moment the digital ID has been rolled out and the Maisha card, the issue of impersonification, where your ID is used by another party, will be... Na riboti ĩyo ya kuma mwena ũcio ĩgiĩ ũhoro ũcio wa maisha namba nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5, na mohoro macio ndĩramenya mũndũ ũrĩa ũgũtũthomera nĩ Njenga ũyũ ndĩrenda gũtigĩra mwaro tondũ ndĩrenda gũikũrũka nyambate nginya harĩa handũ hetagwo Ngobeti nĩgetha thiĩ nganyitanie na famĩlĩ ya our boss gwĩtwo Patrick Rũkwaro makiumagaria baba wao Stephen kũrĩa Ngobeti. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Njenga ndĩrenda gũtigĩra mwaro. Mike, nĩwaigua harĩa ngũtwara nĩ ngũtwara rambirambi citũ. Wakinya kũ kĩnyie rambirambi citũ nĩguo ũkĩmere nĩ ithuĩ wagĩtiga mũno ũngĩ tũgĩkĩnyitĩrĩra mwaro ndũgakĩhagũke. Nĩ ngwĩciria nĩ ũkoretwo wĩ aware atĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Rũkwaro, our station manager, nĩatigĩtwo no tũmwĩte ME, nĩatigĩtwo nĩ baba wao tũmwĩtaga Inooro One mũthenya wa ũmũthĩ. Pole sana na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkĩmahe ũmĩrĩria. Na haya kĩa mũico rĩ, ndĩratũmĩtwo nĩ athuri a kĩama kĩama a Kiambu sub county makĩria a kũrĩa mwena wa Mũcatha. Onao mena irua makoragwo narĩo o hĩndĩ o hĩndĩ o mwaka o mwaka, na acio makoretwo makĩruithia ihĩĩ mĩaka 13. Koguo mena irua na nĩ maranjĩra ngwĩciria nĩ ndĩragũtũmĩire. Nĩ ndonire. Nĩ ũkũmanĩrĩra nĩgetha nao makĩigue. Nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩmanĩrĩra nĩ hangĩtwo kwĩ ya Cuba na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kabete. Nĩguo. Mũcatha mwena ũyũ he marandũmĩte nao a mwena ũyũ nyingĩ wa haha hegwĩtwo Banana. Na area ĩyo. Nĩguo. He angĩ na mwena na kũrĩa Dandora nao marahete ũhoro ũcio. Nĩguo. Koguo no tũgũthiĩ tũkiugaga kũrĩa marũa maya megũkorwo. Kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Wakairia tũingĩrĩte ndereti-inĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra mũno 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 ona ciũria-inĩ cianyu. Nĩ kũririkana nĩ tũrakoretwo tũkiuga mũtũme ciũria cianyu tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcokia na mũno makĩria ona ũndũ wĩgiĩ irua tondũ hau nĩho tũthiĩte na kũrĩ ciana ciothe iria cigũkorwo cigĩka KCPE. Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩguo mũreka rehearsals tũkamwendithĩria ũhotani na tũgathiĩ na mbere na kũmũhoera sana sana sana. Director, karibu. Nĩ wega. Nĩ ngatho. Ngatho nyingĩ mũno. Na nĩ ngenete mũno nĩ gũcoka gũkũ rĩngĩ. Rĩu andũ matingiuga tũrĩ ageni, gũkũ nĩ mũciĩ. Na nyambe ndirikanie andũ twĩna birthday. Nĩ ya Inooro TV. Inooro TV. Na twambanĩrĩirio na twakiumĩte o FM. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ harĩa tũkinyĩte. Na tũgakiuga Ngai atuĩke wa gũtũhe mĩaka mĩingĩ biũ. Tondũ kuma rĩrĩa TV yambĩrĩirie nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mamenyete. Mũno mũno. Na ngwĩciria andũ matihana ũrĩa marĩ. Kuma rĩrĩa tũtirĩ harĩa twaumĩire. Tũtirĩ harĩa twaumĩire. Ndirikanie mwĩroreri wakwa atĩ niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci. Niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, ndĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi na gĩthako gĩakwa nĩ kĩa Nyambura nĩwe maitũ. Na gũkũ njugaga nĩ mũciĩ na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno na ciugo na ciũria iria matũrĩtie ciũria nyingĩ ingĩ ona itikoniĩ irua rĩrĩa tũraria ũhoro warĩo. Nĩ mararia na harĩ ũndũ niĩ na nĩ ndacokerire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha ũhoro wa kĩrĩra kĩa mĩruru kĩũragio o mũthenya o mũthenya. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ itarĩ ndahũrwo nĩ mũndũ akĩnjũria ũhoro wa mĩruru. Nĩ tũrĩkinya handũ kwĩra andũ mĩruru nũ hataga, nũ ũrĩaga ngoima ĩyo, nũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ĩrehagwo atĩa na yamũkagĩrwo atĩa, tondũ ũhoro ũcio rĩu ũrĩtio hakuhĩ o mũthenya. Na ndacokire ngĩra andũ ũhoro wa kwaria ũhoro wa mĩruru, mĩruru ti kĩndũ kĩaragio mũno, tondũ hĩndĩ ũraria ũhoro wa mĩruru nĩ kuga waciarĩire kwanyu na ti ũndũ wa bata. Gũciarĩra kwanyu ũguo nĩ thoni. Na no njokaga ngaririkania andũ kĩrĩa gĩtũmaga ona mũthuri erwo ahutanie na ngoima ĩyo ya kũhata mĩruru, ahate mĩruru ĩyo ya mwarĩ, tondũ nĩwe first suspect. Wonekana mũirĩtu tondũ nĩ aciarĩra gwaku rĩ, we nĩwe first suspect kuga tu ũkomete na mwarĩguo. Tinie. Niĩ tinie. Koguo no orei ngoima. Rĩu andũ mamenye ũhoro ũcio ti ũhoro wa gũkĩario mũno. Tena nĩ tũrendithĩria ciana iria cireka kĩgeranio. Ndirangwa farm kũrĩa Sagana, nĩ aranjĩra mwarĩ wĩtagwo Barnett, nake nĩ areka kĩgeranio kĩa kĩrathi kĩa 8. Arĩ o hau tũkũmwendithĩria ũhotani. Tena ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũrauga ũhoro wa gũtiriha, rika rĩa gũtiriha. Rĩu ndĩrona tũgĩtiriha maũndũ maingĩ. Nĩ tũratiriha 844. Nĩ ndĩrona tena ta tũratiriha ũhoro wa gĩthomo gĩa tũhũ gĩa secondary. Twĩna maũndũ maingĩ, ndiũĩ kana nĩ mwaka wa gũgĩtiriha, ndiramenya, no tondũ nĩrĩo rika rĩrĩa twĩnarĩo gũtirĩ ũndũ tũkuga, no tũhoe Ngai mũno nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ harĩa tũkinyĩtie, na tũmũhoe arũgamie bũrũri witũ, tondũ rĩu nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ wĩna gathĩna kanini, onakorwo ti kanini, ndĩrona tarĩ kanene, no Ngai nĩ egũtũteithia. Niĩ nĩ ngũgĩcokia ngatho. Nĩ egũthiĩ ũguo tũnyitĩrĩire. Asante. Ndio. Karibu, karibu, karibu sana. Garana. Karibu, karibu. Nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa kwanyu? Kũrĩa Kajiado no tũrahanda nyama. Mbura nĩ nene. Nyumire kuo rũcinĩ na ndiragĩtiga gũkĩrĩ na ũru. Mũthenya wa ira andũ nĩ ũrakĩrĩa maĩtire magĩ celebrate birthday ya former president. Ira birthday twendete mũno. Mũthuri twendete mũno. Onake harĩa arĩ no tũ akĩamũkĩre ngeithi citũ. Na njuge o ta ũrĩa njugaga rĩtwa rĩakwa nĩ Njenga wa Mbote Mũcera wa mbarĩ ya Mũtego. Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi, ndĩ mũihwa na mbũya mbarĩ ya Marigũ, gĩthaku-inĩ kĩa Nyarũriri. Kuma niĩ Ngamini kana patron wa kũrĩa Kajiado County. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũheagwo kanya gaka, tũkahota kwarĩria andũ aitũ, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩrũngaga maũndũ marĩa tũrona maranyitithia andũ aitũ thahu ona mĩgiro. No nyende kũgeithia mũno Ngamini witũ mũnene kana patron wa national, nĩwe Kinyua wa Mwangi. Njoke ngeithie na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ chairman witũ wa kĩama kĩa national. Asante. Wa Gaithuma nja ngũgeithie mũno. Na ira ndaumire kũrĩa Gĩthumo, ndambĩte gũthiĩ kũrĩa Uganda, ndĩroka Gĩthumo na ndĩrakĩgera mũciĩ, nderwo ningĩ ndĩragera mũciĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ira, nderwo ngũgeithie nĩ maitũ witũ etagwo Wairimu wa Mbote kũrĩa Gatũndũ. Asante. Marĩ hamwe na mũirue etagwo Njeri wa Mbote na mũtumia wakwa kũrĩa mwena wa Kajiado na ciana. Twendithĩrie arĩa mareka kĩgerio success, tondũ mũĩ thikũ ici tũtirathiĩ gũtaha mbũri kana ng'ombe. Inyuĩ ciana mũreka kĩgerio mũmenye kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũgaya thoguo na nyũkwa rĩu nĩ gĩthomo, na kĩu nokĩo wona wekĩra haha ndũgacoka gwĩtio nĩ mũrũ wa nyũkwa, ti ta mĩgũnda atĩ nĩ mũkagayana. Mũgae gĩthomo nĩgetha mũgatuĩka andũ a bata. Ona ithuĩ watuona haha tũhana ũguo tũhana nĩ ũndũ wa gĩthomo, tondũ korwo tũtiathomire rĩ, ona wĩra tũtingĩakĩonire, tũngĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Nĩ wega mũtonyi tũthiĩ na mbere na gũtarana ithuĩ, tondũ ta mbũri ĩyo kwanja mũthuri ũyũ agweta, ũngĩrora Njenga thikũ ici thĩinĩ wa mĩciĩ mĩciĩ mĩingĩ ya bamĩrĩ nyingĩ cia Gĩkũyũ, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na mũkoma thĩ. Tũroria atĩrĩ, tũrĩ athuri atĩrĩ, mahu maya maingĩha ma riko rĩ, maumĩte nakũ? Handũ hangĩ tũraragia na athuri kũrĩa mwena wa Kanyoni, tũracirie tũrona hena kaũndũ, tondũ andũ aitũ nĩ manyitirwo nĩ thahu. Na kĩndũ kĩrĩa kĩnyitithĩtie andũ aitũ thahu number 1 nĩ mbũri ĩyo ya kũhata mĩruru. Mbũri ĩyo andũ aingĩ mamĩtuire nĩ ndĩa. Atĩ waigua nĩ mĩruru ĩroka kũhatwo, ũgagĩthondeka wĩte ciana ciaku na bamĩrĩ yaku mũke mũrĩe. Na nĩ wega tũrĩtarĩria wega nĩgetha rĩrĩ andũ mathiĩ wakora mbũri ĩkĩrĩo handũ rĩ, ũtamenyete nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, wathiĩ kũrĩa yake. Mũretanĩra mbũri cia kũhata mĩruru, ciana citũ igoka ikarĩa mũkahe ciana iria nini, cianake na cia airĩtu, ikanyitwo nĩ thahu. Na nĩkĩo ũrona rĩu thahu ũcio maũkua, gũtirĩ mũciĩ wa mũgĩkũyũ rĩu nĩ anini mũno gũtarĩ na mũkoma thĩ. Tũnyihanyihie maũndũ maya na twĩkage maũndũ marĩa twagĩrĩire. Tũkorwo tũgĩtarĩria haha ũhoro wa irua, na rĩu nĩgũkĩire. Tondũ rĩu ciana nĩ cikĩrorete gwĩka kĩgerio, ciumia igĩrĩ ciatigara. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Kajiado County, imwana iria ihĩ iria irarua, iria ihĩrĩte wega, ikaingĩra kĩganda-inĩ mweri 17. Ũguo twagĩtigia nĩ ta ciumia igĩrĩ ũguo kana 2.5. Andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩria ũrĩa mwĩharagĩria. Andũ matwaigire mathiĩ mahoe irua na mama, tũkiuga akorwo nake etĩkĩre kũheana irua. Harĩria mwana waku harĩa egũka gũkoma arĩkia kũrua, ndũgakĩmũcokie ningĩ harĩa arakomaga igũrũ na mwana wa nyina thĩ. Ndũkĩmũcokia hara, wĩbange na mũndũ mũgima nĩ mĩbango. Wota kĩro waracia tũkiuga no wega ũgeragerie thiĩ kũrĩa ũngĩhota, no nĩ wega tondũ rĩu nĩ tũgĩcereirwo rĩ, we ũramenya waku nĩ agakĩrua mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ, ndũkanetĩkĩre mwana waku arue ũtarĩ wathiĩ kũracĩria mũkaguo. Maũndũ macio twĩke wega. Mama mwĩharĩrie nginya ona gwĩthembera ciana ici ciarĩkia kuma kũrĩa. Na tũracoka tũraria ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno mũtonyi, atĩ ciana ici citũ tũhakikice kũrĩa tũgũcitwara twacitwara handũ ikũheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ wona ciatwarwo kũndũ gũtarĩ kwega nĩ ũgũthiĩ kũrĩa. Na inyuĩ andũ a kanitha, twana twitũ twa tũirĩtu, twana twitũ twa tũirĩtu tũtikae kũrekereria, tondũ athuri matirĩkĩoya ciana cia irĩtu, ithuĩ tũkuoya ihĩĩ tũgacitarĩ rĩ. Na inyuĩ mũtioe ciana cia tũirĩtu mũthiĩ mũcige handũ, tũtige irue, tondũ tũtiruithagia irĩtu. Ũhoro ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda, na thirikari ndĩrakĩwenda. Na we ũreciria we nĩ ũkwambia kũruithia, kũrehe ũhoro wa kũruithia airĩtu, ũhoro ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Tondũ ta rĩu we ũngĩkĩrwo atĩ ũthiĩ ũkĩarage mũkaguo ena thirĩ wa cũcũ rĩ, ũngĩmũrutia nakũ? Nĩ cũ we njũĩ nĩ mũndũ nĩ mwerũ. Thengia kũrĩ andũ marerwo marehe mathirĩ matoe. Rĩu maũndũ macio matirĩ na njĩra na tũtiramenda, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ona kinyi rĩ nĩ ũkinyũkagio. Maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa rĩ, mamwe no mareme, tũgũthiĩ na mbere na marĩa mega na marĩa megũcokia mũkaro matekũhĩtĩria mũndũ, na tũgĩikara thĩinĩ wa watho. Ũguo twĩbange wega aciari, tũtware ciana citũ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ wona twatwara ciana citũ kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ikũheo kĩrĩra kĩrĩa kĩogomu na nĩ ikũra na itigũkũra wega. Na inyuĩ na inyuĩ athuri mũrabanga maũndũ maya, tũraugire maũndũ maya ti commercial. Mwana woka kĩganda onokorwo ndarĩ na mbeca na nĩ mũgĩkũyũ, ndakanerekwo ainũke ataruĩte. Kwĩna ngamini, ngamini wĩra wanyu rĩu mũmenye ũcio nĩguo atĩ mũngĩigua mwana nĩ ũtirĩ mwana wa mũgĩkũyũ ũtarĩ na ũhoti wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kwaga kũrua nĩ ũndũ wa mbeca. Na inyuĩ athuri arĩa mũrabanga maũndũ macio, gũtikae kũgĩa mbara ihinda gĩkĩ andũ makĩhingaga, nĩ kũgĩe thayũ nĩgetha ciana citũ itikae kũimbĩrwo. Na nĩndĩiguire mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, tũrarĩ nake handũ kũrĩa Kanyoni, Ndageithĩka mũno. Tũratugwo wega mũno nĩ athuri, nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Araigire athuri, arerire athuri ona kanyamũ karĩa karetio, tondũ rĩu nĩũĩ maũndũ nĩ makĩritũhire, ta rĩu gũkũ Nairobi irio ciĩna goro mũno, kanyamũ karĩa karetio kangĩtigara, athuri hatirĩ hĩndĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ maige atĩ nĩ mekũgayana kĩrĩa gĩatigara. Kĩrĩa gĩatigara mũkanyitaga mũgetera ciana icio kĩrugo, mũgacithĩnjĩra ndegwa ĩ ciagĩikaranga. No athuri mũtikanahote atĩ gwĩciria ona mũthenya ũmwe atĩ no mũikare thĩ mwĩcirie no mũgayane mbeca cia ituĩku. Kũu nĩ kũnyitithia bamĩrĩ cianyu mũtino. Twĩtheme maũndũ macio. Thai thathaiya. Thai thai. No agweta mũno ũndũ wĩgiĩ irĩra ng'eni. Na ũririkane mwana ũyũ kana rĩu kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩarua rĩrĩ kĩna ruo rũrũ, haha nĩho kĩrĩtonywo kĩ ndũgĩra. Ndũgĩra. Na haha nĩho kĩrĩra kĩingagĩrĩra mũno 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 mũno. Rĩu rĩ gwagĩkorwo kwĩna irĩra, ta rĩu kĩhinda gĩkĩ nĩkĩo kũigua tweka nyingĩ stories nyingĩ mũno TV-inĩ. Ũ anga Mũrang'a gwĩ ciana iracokerirwo, ũ anga kũ marathiĩte gwĩtio njogoo, anga ya karerĩkũ. Marerwo marĩe thigara. Marerwo Anga meke marĩe atĩa. Thigara. Tũgwĩka atĩa one nĩ ũndũ wa irĩra ng'eni, tondũ kwĩna andũ gakurubu kena irĩra ng'eni mũno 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 mũno? Na kerĩ, ũndũ wĩgiĩ atiri. Tondũ rĩu harĩa tũrĩ rĩ, atiri arĩa ngũrora ngaikia maitho ngarora ngona aingĩ ao rĩu nyingĩ tũrakorana nao me stage makĩnjĩra tũcine kĩni, na rĩu nĩrĩo rika rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩgĩtira, ti rika ritũ. Ti rika ritũ, to ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ta matĩri marĩa twĩnamo na iganda iria twĩnacio rĩu, ta athuri rĩ, tuoyaga anake acio arĩa akinyanĩru, no athuri makarũgamĩrĩra irua rĩu na ũhoro wa kĩrĩra kĩrĩa gĩkũheanwo. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda kwĩra andũ nĩ ũhoro wa nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ rĩu gĩkũheanwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwanake athi kwĩrwo Rĩu nĩ hĩndĩ akinya gũtuĩka mwanake, rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgucia bangi, nĩ agĩrĩirwo rĩu nĩ akinya kũnyua njohi, nĩ akinya rĩu ona nĩ arĩkomaga na airĩtu. Irĩra icio nĩcio tũrauga itikũheanwo, na nĩkĩo ma iganda citũ tũhete athuri mena mĩaka ona 70 60, athuri akũrũ, athuri matangĩthi kũhĩngĩca mwana tondũ arona ũyũ tarĩ mwana wake. Rĩu ona anake arĩa tũhete atiri ao to makĩrĩ o kuo, anake acio mararũmĩrĩra kĩrĩra onao kĩrĩa kĩna athuri aya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie series ĩno ya irua nĩ twaugire andũ aingĩ mathiaga makauga mwanake ũrĩa araruire mwaka ũyũ ũrathirire nĩwe ũroka gũtira ũyũ wa mwaka ũyũ. Ndarĩ arakinyanĩra biũ. Ũrĩa ũraruire mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, ena mwaka o ũmwe, na rĩngĩ akorwo harĩ ũndũ atanyitire nĩ akũũrehe kũrĩ ũyũ ũngĩ. Koguo no nginya ũrore kana arĩa maruĩte nĩ mwanake waruĩte kahinda kanene, nĩ atirĩte ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, koguo ena experience, ena ũgĩ na ũmenyo wa ũrĩa arathi gwĩka. Tondũ twathi kuoya mwanake ũkauga githĩ ndĩraigua mwanake waku nĩ aruire mwaka ũrathirire, nĩ oke andirĩre ũyũ wakwa, aca. Nĩ tũramahe kĩrĩra. Ta rĩu bũrũri nĩ mũhĩngĩcanu biũ, nĩwona he maũndũ maingĩ marahĩtũkio. Kwĩ hĩndĩ ndonire twahĩtũkia LGBTQ. Nĩ tũramahe kĩrĩra kĩu kĩa atĩ andũ a hũra ũmwe matiagĩrĩirwo gũkomania. Nĩ tũramahe kĩrĩra kĩu, nĩkĩo tũbangĩte harĩ mĩtaratara ya irĩra iria tũramahe. Kĩu nĩ kĩmwe. He irĩra ingĩ ona mwanake kũmwĩra thurarĩ yake ya thĩinĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ akĩonanagia. Gũcagi na maũndũ. Ta rĩu tũrona nginya anake nginya amwe nĩ ta athuri, no arathiĩ akĩonanagia thurarĩ yake ya thĩinĩ, ũkarigwo aronania thurarĩ yake ya thĩinĩ nĩkĩ, akomwo nake kana nĩkĩ. Tondũ he mĩtugo ĩngĩ onayo ũngĩrigwo ũyũ nĩ mũndũ mũgima aratuonia thura, na ĩngĩ aratuonia na ĩna gĩko, ũkarigwo aronia andũ thurarĩ ya thĩinĩ na nĩ mũndũrũme ekwo atĩa. Ona mũtumia rĩ atakĩagĩrĩirwo nĩ kuonania thurarĩ yake ya thĩinĩ. Kĩndũ gĩothe kĩragwo gĩa thĩinĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ, na kĩagĩrĩirwo nĩ gĩikare thĩinĩ na gĩtikonwo nja. Etwo anda yagĩrĩirwo nĩ gũikara kũu ĩtagwo anda, ĩikare anda. Akorwo nĩ anda we ĩikare anda we. No hĩndĩ ĩrĩa mwanake atuonia thurarĩ na gĩko amĩcomorete haha atĩ nĩ gũcagia, aratuonia twĩke atĩa, aronia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ eke atĩa. Ndonire nginya ta hena mbiru ĩratwarwo nĩ CJ ũhoro atĩ wa ũmaraya, atĩ ũrigoraizwo, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragio ahũra ũmaraya. Nyambe ngwĩre thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ witũ no rĩrĩa waiguire mahu nĩ matiga kũharwo. Atĩ mwanake nĩ athiĩ anyita mũirĩtu ũrĩa ũngĩ, akoma nake agĩa na ihu, gwacoka mũirĩtu ũcio na nĩho haha wagweta harĩa atĩ mwanake aiguaga rĩrĩa ena ruo arĩkia kũrua kĩhĩ kĩu nĩguo kĩheagwo kĩrĩra. Ona mũirĩtu rĩrĩa ena ruo nĩguo oragio ihu rĩrĩ nĩ rĩaũ. Agetĩrwo tata wakwa, nawe nĩ ũgũtwĩra tondũ rĩu ndĩrona ta ũngĩkua. Agakĩheana akauga nĩ rĩa ng'ania. Na ihu ona mũno rĩtiaharagwo nĩguo andũ acio marĩhwo matonge kana meke atĩa. Nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ agũciarwo gũkũ gwitũ rĩ, nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Hihi nĩ magũrũkaga? Nĩguo mwana ũyũ angĩgakorwo na maũthĩ, wonage mwana ũyũ nĩ agũrũkire, ũkamenya, no mbarĩ ĩrĩa Nĩ mbarĩ ya ng'ania. No mbarĩ ĩrĩa ya ng'ania. Wona mwana ũyũ nĩ anyuire njohi mũno, akauga, ũyũ kaĩ atũkirie o mbarĩ ĩrĩa yao. Nĩkĩo gĩatũmaga ihu rĩke atĩ, rĩharwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara ya thĩna wokire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũngĩrigoraici uge atĩ ũmaraya nĩ wetĩkĩrwo. No ũgĩtĩkĩrio kĩbũrũri, no ũndũire-inĩ witũ Gĩkũyũ mũmenyerere mũno ũhoro wa ũmaraya. Ũcio nĩguo ũninĩte bũrũri. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ciana ici kĩrĩra kĩrĩa cirathi kũheo kĩu kĩa ũmũ. Gũthi kũmahe kĩrĩra gĩa itĩo. Tondũ bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte biũ nĩ itĩo. Nĩ ũronire ona hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ũhoro wa ithurano, andũ nĩ maganĩire itĩo. Angĩkorwo andũ agima nĩ maganĩire itĩo, ũgakora ona ciana, tondũ ciana to harĩa tũkiuga man can see, man can do. Man can do. Ciana ũrĩa cirona andũ magĩka, noguo cigwĩka. Mwana nĩ aroraga mũno ũrĩa andũ mareka ona gũkĩra gũthikĩrĩria ũrĩa mareka. Koguo maũndũ marĩa ona rĩrĩa andũ mathiĩ njaga, mamenye ciana icio no cirona. Nĩ irona. Nĩ tũrakĩiguithia ciana ũhoro wa itĩo. Maheo mahe mũndũ ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we, either nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, mũhe gĩtĩo. Na wamũhe gĩtĩo nake nĩ agũkũhe, tondũ gĩtĩo nĩ tuĩ. Ũyũ agakũhe na ũyũ agakũhe, no kuma thĩ kiumaga thĩ ũhete aciari. Nao aciari gũtirĩ mwana kwĩragwo mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Koguo mwana wothe wĩ kĩo na mwana ũrahe aciari gĩtĩo, onake aciari nĩ mamũheaga gĩtĩo. Ti kũmwathĩkĩra mamwathĩkagĩra, nĩ kũmũhe mamũheaga gĩtĩo, angĩkorwo nĩ mwana mwathĩki. Koguo tũramahe kĩrĩra gĩa atĩ mũtumia warĩka na nyũkwa, ũcio nĩ nyũkwa, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria ũru. Mũthuri warĩka na thoguo, ũcio nĩ thoguo, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria ũru. Ona ũngĩthiĩ handũ ũkore hena ona tuge ona akĩrĩ na maomborezi kana kĩ, ũkore mũndũ akwĩra ũyũ nĩ baba, maya nĩ mathiko ma baba, nĩkĩ ũkuga oh ũyũ nĩ baba witũ, tũtũrĩte tũĩ acio nĩ aciari aitũ. Mwana atũrĩte wa community, atĩ mwana ndangĩhĩtia ũmwĩrorere uge ũyũ rĩ nĩ aregire kũrorwo nĩ nyina. No rĩu nĩ gũkinyĩte handũ atĩ ona mwana ingĩkora agĩka ũru, ona akĩenda kwĩyũraga, akĩenda kwĩgũthithia ngari, ndĩmũnyite ndĩmũkunye ũguo, rũciũ nĩ P3. Hĩ, ũkangunyĩra mwana angakĩ. Rĩu hau nĩho itĩo icio ciorĩire, na korwo bũrũri witũ wacokia itĩo icio cia tene, na nginya ona andũ acio me kanitha mathomage ũhoro wa Jeremia 6 mũhari wa 16, ta cokai magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie kĩrĩra kĩa mĩthiĩre ya tene ũrĩa yatariĩ, o ĩrĩa yerekereire, ũguo nĩguo ĩrĩa yarĩ mĩega, mũmĩrũmĩrĩre na ngoro cianyu nĩ ikahurũka. Ũguo nĩguo Jeremia augĩte, Jeremia 6 mweri wa 16, mũmĩrũmĩrĩre na ngoro cianyu cigeka atĩ nĩ cikahurũka. Rĩu andũ nĩ mariganĩirwo nĩ mĩthiĩre ya tene, o ĩrĩa tũtũraga tugaga ya tene. Mũirĩtu ahikaga gathirange, mwanake nake ndangĩathakire na mũirĩtu wene tondũ nĩ aramenya nĩ akugĩrwo mbu. Hutia ngauge ngere baba na ngere maitũ, ngiri ũrĩ kweheria ciringi. Koguo mũirĩtu nĩ arĩ na hinya na mwĩrĩ wake, nake mwanake nĩ aroraga gũkũ ndahota gũkaga mũirĩtu. Ona ihinda rĩrĩ tondũ rĩu mararanja no tuge rĩu marorete gũthira, thĩgarue andũ nĩ mamenye rĩu maũndũ marĩa marekaga na kũu thutha mambe marũgame. Toguo ũraigua Ngamini akiuga hĩndĩ ĩrĩa kũraruo ti hĩndĩ ya mbara. Rĩrĩa ciana citũ cirathiĩ itĩri-inĩ, cirathiĩ kĩganda, andũ marekanĩre, andũ matige haro. Rĩu nĩ tũkinyĩte rĩu handũ andũ matige kwamba kũrũa, ciana citũ cithiĩ na thayũ kũrĩa itĩri-inĩ, ciũmie, cithiĩ kĩganda, cithige ĩ ciumĩre na cithige gũtarĩ na mbara. Tondũ ĩrĩa twaingĩria mbara, ithuĩ twambĩrĩria mbara, andũ hĩndĩ ĩyo tũrarehera ciana citũ thĩna. Tene ona nĩ gwakinyaga irua nĩ ũndũ wa ng'aragu rĩngĩ rĩkatĩrio, kũngĩkorwo kwĩna mbara no gũtĩrio. Rĩu nĩkĩo tũrahoya andũ rĩu no gũkorwo gũkũ gũtirĩ na mbara. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ hĩndĩ ya mũhingo, andũ maikare mehingĩte maũndũ macio moru. Ko kahinda gaka andũ wa mbere mambe marekanĩre. Mambe marekanĩre. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kwanja ndũngĩthiĩ ũtware mwana waku itĩri rĩmwe na mũndũ mũtaraiguana. Akorwo kĩhĩ gĩaku nĩ kĩrathiĩ kũrua na gĩakwa nĩ kĩrathiĩ kũrua, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũheranĩra ithuĩ nĩguo tũiguithanie twatwara ciana citũ. No angĩkorwo ciathiĩ ciaita thakame hamwe, ũrĩa tugaga atĩ nĩ cianyitana rĩu na ngomi citũ, na ithuĩ tũtiraiguana, ciana ici cikũruta thĩna hau. Na nĩkĩo wonaga mwana agana kana ciana ciaga mĩtugo cikerwo ũyũ arutire thahu o itĩri-inĩ. Koguo no nginya tũcoke harĩa tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũthiĩ kũruithia ihĩ, ithuĩ rĩ tũrĩ aru no tũikarĩte atĩa, tondũ tũrathiĩ kũhe ciana citũ kĩrĩra kĩa mĩtugo mĩega rĩ, ithuĩ twĩ nayo nĩ tũranyua tũgakoma mĩtaro, ũgakoraga andũ nĩ manyuire matũgũgĩte matũgũgĩte. Rĩu no nginya twĩre ciana citũ citũrore, na angĩkorwo nĩ tũraciĩra citũrore, cirore mĩtugo ĩrĩa itũ tũreka. Na ithuĩ tũkorwo na mĩtugo mĩega, tondũ tũngĩkorwo twĩna mĩtugo mĩũru na tũmere magĩtũrore makũrigwo, ai, ũguo nĩguo gũikaragwo? Andũ aya marũa rĩ, andũ aya marumana rĩ, andũ aya manyua njohi. Ta rĩu nĩ ndaugire andũ ona ciana ici citũ rĩngĩ ciranyua njohi, njohi yao, tondũ mena njohi ĩyo matirĩ matwarĩra mama we njohi yao, nĩguo mama anyue na mĩtugo na anyue na mũtaratara. Rĩu tondũ mwana ũcio ndarĩ aneana njohi kwĩ mama we, rĩu aramĩnyua tu atarĩ na mũtaratara, tondũ ndarĩ onayo. No rĩrĩa agũtongoria heo kĩrĩra atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wathiĩ kũheo irua kwĩ mama guo, na ũmenye mama guo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya njohi ĩkũnyuo atĩa, ĩ tondũ na mwana githĩ rũhĩa rwa mbere ndakengeragwo nĩ ithe. Haha ciana citũ ciĩna hĩa, ona ti hĩa rĩu ciĩna nyanja rĩ, ona ti nyanja rĩu ciĩna ndua rĩ, ihe citũ rĩ ciarutire kũ? Tondũ no rũhĩa rũmwe na anengeragwo anyita atua kũnyua kugĩrĩria ewe ndĩnyuagwo ũguo, ĩnyuagwo kahora rũhĩa rwa mbere agĩa mũka. Rĩu aya arĩ maranyua rĩ maheirwo nũ? Koguo ciana tũrore mũno kwanja ũhoro wĩgiĩ njohi na ũgũrani-inĩ, ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ ĩnengeranwo, tondũ niĩ no ngorwo ndinyuaga njohi, no harĩ andũ aitũ, he brother ciakwa, he sister ciakwa, hena mama wa mwana ũyũ, hena andũ angĩ manyuaga njohi ya mũhĩrĩga witũ, nĩ manengerwo na manyua rũhĩa rũmwe matuĩre mata. Tũtige kuga atĩ nĩ twathomire na mũirĩtu aumaga mbũri na njohi. Tereke tũcoke ngamini harĩrĩ, ndaiguire gĩconoko kidogo mwaka ũcio mũhĩtũku, ciana o ũguo ngĩtwo handũ ithemba, na kahĩĩ kau nĩ gathi nĩ gokire na gagĩkiuga thai, na gĩkiuga njĩtagwo ng'ania wa ng'ania, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya ng'ania. Agagĩthiĩ gathiĩte wega mũno na ngĩkena mũno mũno mũno, ngĩigua mwanake ũyũ no aramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũndũ wa harĩa aratwarirwo. Na kamwana kau gathi kamenya maũndũ wega mũno. No tũrĩ o hau later on tũhurũkangĩte na ithe haha akĩnjũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya amenyeire kũ ũyũ no na niĩ ndiũĩ ndĩ mũcera ndamenya. Tũgwĩka atĩa? Twambe tũtonye andũ aya megwĩtwo aciari tũtarĩ tũroka gũtwarĩra athuri ciana ici. Mwana nĩ aramenya nĩ mũcera, no mwana aramenya wega biũ. No nyina ndoĩ. Wa mbere njuge ũndũ ũcio nĩ raithi mũno, tondũ we wĩ mũciari, we wĩ mũthuri, ũramenya mwana waku nĩ ararua mina ĩtanagwo na hena bata wo make sure nĩ wathiĩ seminar ĩrĩa ya athuri na arĩa aciari arĩa mararutithĩrio ciana he seminar yao. Na ũngĩkorwo ndũkĩũĩ maũndũ macio rĩ, onawe nĩ ũkwĩrwo. No most important nĩ njuge atĩrĩrĩ, we wĩ mũthuri mũgĩkũyũ rĩ, gũtirĩ itũra rĩtarĩ mwaki, onawe kuhĩrĩria athuri, tondũ wĩ mũgĩkũyũ na mĩaki ĩyo rĩ, kĩrĩra kĩrĩa kĩheanagwo kũu ti kĩrĩra kĩũru, no kĩrĩra gĩa gũtũma ũhote gũikara gwaku mũciĩ wega na mũtumia waku, na ũhote gũikarania na andũ. Gũtirĩ maũndũ mangĩ makorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa moru. Ũguo rĩ, we ũramenya ndũingĩranĩte na maũndũ maya na ndũmoĩ rĩ, kuhĩrĩria athuri, gũtirĩ itũra rĩtarĩ na mũthuri, ũthiĩ kuo. No angĩkorwo nĩ ũraruithia mwana, ũka make sure mũthenya ũcio kwĩna seminar ya aciari nĩ wathiĩ, tondũ mwana waku agĩthiĩ akĩbundithio ona gũkĩhota gwĩtambũrũkia nawe ndũkĩũĩ rĩ, nĩ akĩona hakĩrĩ ona thoni wĩ mũciari. Rekei tũthondeke handũ hau. Njoke harĩa he ũrĩa mũtonyi agwetire harĩa ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marakĩrũgamĩrĩra irua, andũ acio metagwo monagatho. Ndamwĩrire guka arĩ monagatho kũndũ kwaruagĩrwo gwake. Ona inyuĩ rĩ, mũrorane mũno na inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ makinyanĩirie ikĩro cia gwĩtwo monagatho, mũtikae kũnyitithia ciana citũ kĩ thahu. Na nĩ tũrauga iganda iria ciothe ciĩkuo, andũ arĩa mararũgamĩrĩra nĩ matige kũruta wĩra ũcio makĩinũkaga mũciĩ. Ona nĩ tũraiga kũrĩa ihe icio ciarĩkia kũrua kũrĩa iraikara, ikarai kũu, ona inyuĩ mathĩirwo handũ ha kũrara mũrare kũu, tondũ muonaga thũ gũtirĩ hĩndĩ acokaga akauma agathiĩ na kũu. Wahota kuma na hau, kũrora ciana, wahota kuma haha Ndũgĩtuĩka ningĩ ũraima haha kĩganda-inĩ ũkarora ciana citũ, ũgacoka ũgathiĩ harĩa kĩrabu ũkanyua cuba igĩrĩ, na wathiĩ kĩrabu kĩu kũu nĩkuo thahu ũrĩ, nĩ ũhutanirie na atumia, na to kinya ũnjĩ ũgagĩka gĩko kĩu, ona kũhutania na nguo yake Nĩ thahu. Nĩ thahu. Rĩu rekei arĩa mararũgamĩrĩra rĩ, tũkorwo tha ithuĩ twambĩte kwĩnaga wega biũ, nĩgetha tũtikanyithie ciana yake, na acio mararũgamĩra maikare kũndũ kũrĩkũ, maikare kũrĩa, maikare kũrĩa kĩganda, matikae kuma kuo, reke maikare kũu nĩ thikũ 9 nĩgetha mehingie ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũtonyi akĩgweta ũhoro wa mbara cithire, ona kũngĩkorwo kwĩ kũrĩa hihi ciama igayũkanĩte, mũmenye rĩu kahinda gaka nĩ rũrĩrĩ, na angĩkorwo we ugaga wĩ mũthuri wa kĩama na wĩ bata na rũrĩrĩ, kahinda gaka ti kahinda ka mbara. Kahinda gaka nĩ andũ manyitane nginya ciana citũ cikaima kĩganda. Mbara ta ĩno tũrona ya kanitha na athuri atĩa? Nĩ tugĩte o hĩndĩ ĩngĩ mũtonyi nĩgetha acoke ongerere. Ithuĩ tũtirũaga na kanitha, na kwaga kũrũa na kanitha nĩ atĩ ona ithuĩ tũkĩrereirwo o kanitha-inĩ, na o hatirĩ mũndũ ũtarĩ na rũrũ yake wĩra wake wa kũruta. Ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, tũraugire ciana citũ tũkwenda irue Ũgĩkũyũ, na irua rĩa Mũgĩkũyũ rĩ, ona mwana, ona ma, ona, ona Mũisiraeli kũrĩa rĩ, na kũu nĩkuo ndini ya kiumia nĩkuo Yesu ũrĩa ũkĩrũmagĩrĩrwo aumĩte rĩ, ona o mena kacha yao, mwana wao kũu aruaga na thikũ inya, thikũ ya kana, thikũ ya kanana mũtonyi, ya kanana, mena kacha yao, na Mwanchamira nĩ mũtumwa. Hatirĩ hĩndĩ tũngĩtiga maũndũ maya, na nĩ mũĩ ũngĩrora iti nao nĩ ũkuona ciana citũ iria itathire kĩganda, nyingĩ ona nĩcio itarĩ na mĩtugo, na nocio iranyua njohi icio mũraigua irerwo, na mĩtugo ĩngĩ mĩũru na maũndũ mena magigi, ona no mena maũndũ maya ma hũra ũmwe. Rĩu maũndũ maya rĩ, ithuĩ tũrĩ athuri hatirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria rũrĩrĩ rũthũke. Kanitha nĩ ĩrute wĩra wayo, na nĩ ndagweta haha ta rĩu hena gap thĩinĩ wa ciana cia tũirĩtu. Na inyuĩ mwĩ andũ a kanitha rĩ, mũtitũnyitĩre tũirĩtu tũtũ mũthiĩ mũtwarĩrie, tondũ nĩtwo tũrabatara gwĩtarwo nĩgetha tũtuĩke, tũkĩharĩrio wega, tondũ natuo no tũragĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mũtinyite airĩtu na ithuĩ tũkĩnyite mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ atũrĩte agĩtiganĩirio mũno makĩria. No tũtirĩ na mbara na kanitha, na nĩ tũĩ kanitha ona kwĩ imwe iraruithia ciana. We ũraigua kwenda gũtwara mwana waku kanitha-inĩ rĩ, twara kuo. Kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũtarenda nĩ mwana waku ũmũrute athiĩ akaruĩre thibitarĩ, ti kũrwara arwarĩte, acoke ainũke mũciĩ, ainũka mũciĩ acemanie na andũ arĩa mena kĩrĩra kĩũru, atarwo ũru. Reke ciana ciruĩre handũ hamwe nĩgetha iheo kĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndĩreciria kanitha ĩratũhũra nĩ kwaga gũtũmenya. Na ndũri ũguo tondũ wa rĩrĩ, athuri erĩ matĩkĩte mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Nĩguo. Tonire bishofu na mũthuri ũgwĩtwo Kũng'ũ. Ũkona mũthuri ũcio nĩ aigua ta atonywo ũru. Ĩtaingĩrwo ũru mũno. Nĩguo. Tinahota gũcoka kuona bishofu akĩrehwo na mũthuri ũyũ magĩikara hamwe. Nĩguo. Tũkire irua o kanitha ũyũ wa ACK. Nĩguo. No ndaigua na nĩkuo thomaga niĩ ndĩ Nĩ ona ndĩ Mũangirikana ona niĩ. Nao no marauga tũreherei ciana. Na athuri mwena ũngĩ tũreherei ciana. No rĩu mbara ĩno na no acoka watwĩra no nginyagia andũ handũ Marĩ hothe concise. Gĩkũyũ kĩarũma. Maiguithanie. Maiguithanie. Niĩ ndĩreciria rĩrĩ, wa mbere kanitha ĩratũhũra tondũ ndĩtũĩ. Mũndũ nĩ athiaga akahana ta akũhũra kĩndũ kĩrĩa atoĩ. Niĩ nĩ njugaga ũguo. No ithuĩ tũregaga kũhũra kanitha tondũ twĩ kũu thĩinĩ. Ta rĩu niĩ ndingiuga nyambĩrĩrie gwĩta kanitha witũ wa Angirikani, thiĩi na kũu macakahora maya. Mũrera andũ matige kũrĩa makeyũraga. Ũngĩkinya hau rĩ, kanitha rĩ, ndĩngĩaga ũndũ ĩngĩhũrĩrwo nayo. Ithe matikĩnyitĩtwo mapadre me rũnjini magakuĩra kũu, angĩ makanyitwo magĩka maũndũ maganu. No tũtingiuga kanitha yothe rĩ, mapadre nĩwona ũrĩa mareka, mapadre nĩwona nĩ aganu, nĩwona mapadre maranyita ciana. Ũcio wanyitire mwana rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo. Kanitha rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkageria ta ĩkwenda kũhahama maũndũ ma athuri. Na ndĩrenda kuga ũguo, ndĩ Mũangirikana. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njuthe wa Karomo rĩ, ũrĩa wĩrĩga gũkorwo agĩthikwo wagwĩrĩirwo nĩ nyũmba Rwakarĩ. Njuthe wa Karomo ndĩmũĩ biũ ngĩingĩra nginya kĩama. Niĩ mwenyewe. Na ngamenya mũthuri ũyũ nĩ wa kĩama mĩaka. Tiga rĩu na ũhoro wa kũng'oa Mũigai. Ũguo kũng'oa augaga. Njuthe ndamũĩ biũ nĩ mũthuri wa kĩama. Ũguo kũng'oa Mũigai augaga atĩ Njuthe nĩ mũthuri wa kĩama. Ithuothe kĩama-inĩ, ona ũngĩũria aga ithumo, ũthiĩ engineer Mũirũ ũrie ũ. Moĩ Njuthĩ nĩ mũndũ wa kĩama. Ithuothe atĩ mũndũ ũcio. Inyuothe onawe nĩ woĩ Njuthĩ wa Karomo nĩ wa kĩama. No rĩu kanitha ĩrenda kũmũiya nĩkĩ? Na Kũng'ũ ndarĩ hĩndĩ augĩte nĩ arenda gũthika Njuthĩ wa Karomo. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩ andũ metagwo atungatĩri. Matungaga tĩri magathika mũndũ. Ĩ mũtungatĩri. Ũcio nĩ mũtungatĩri. Ithuĩ tũtithikanaga. No Kũng'ũ augĩte arenda gũthi kwaria. Tũheo handũ ĩ tũgane mũndũ witũ. Nĩ ahingũrĩte mĩaki, nĩ ekĩte atĩa. Koguo hau harĩ ona kĩndũ gĩtagwo misunderstanding. Atĩ andũ a kanitha nĩ mariganĩrwo mũndũ ũyũ rĩ ndararĩ witũ. Ararĩ wa kĩama. Onakorwo nĩ aroka kanitha, kĩama nĩ kĩaraugĩte na nĩ kĩarekĩrĩire mũno. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo wĩyathi wake athikwo nĩ andũ arĩa atũrĩte nao. Ndũngĩthiĩ weherie ona nĩ ndũngĩnjeheria harĩ athuri a kĩama. Andũ nĩ moĩ niĩ ngorwo ndĩ mũthuri wa kĩama. Koguo kanitha ĩtũhũraga tondũ matitũĩ, na ithuĩ tũregaga kũmahũra tondũ nĩ tũmoĩ. Na tũngĩhũrana na kanitha tũkuoneka tũrĩ akĩgu tao. Niĩ nĩguo njugaga. Ithuĩ tũngĩambĩrĩria ta rĩu tũngĩambĩrĩria kũhũra kanitha tũngĩmũhũra wiki cigana? Ũngĩmĩhũra wiki ĩmwe thire. Ĩ tondũ ithuĩ tũgwĩkĩra propaganda icio mekĩraga. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gwĩ ikundi nyingĩ mũno cia kĩama. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama kĩama na twĩkĩraga nguo ici ona ta ĩyo ĩkĩrĩtwo nĩ Ngamini wa Kajiado. Ciĩna brown. Gwĩ ikundi ingĩ na nĩ ciĩrutĩte ciĩkĩraga ngobia ya green na white na black. Kĩu nĩ gĩkundi. Kĩu nĩ gĩkundi na kĩna maũndũ makĩo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kuga athuri a kĩama mekaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya nĩ arĩkũ. Tondũ ithuĩ athuri a kĩama rĩ, ithuĩ tugaga tũtirĩ mbara, na athuri a kĩama ona nĩ twĩhete mabishofu kĩama, twĩna mapadre, na twĩna mapadre ona acio a Angirikani tũhete kĩama na makauga matikerwo to matikaingatwo nĩ bishofu. Koguo nĩ maroka ta Nikodemo ũtukũ na tũkamahe kĩama na tũtirĩ na thĩna, tũrenda mũndũ aheo kĩama amenye. Tondũ harĩ ũndũ tũrenda gwĩka o ta hau mũrauga mwana nĩ arathiĩ akauga ndĩ mũceranga wa mbarĩ yao, no ithe ndoĩ. Nĩ tũrenda kuoya o nyũmba rĩ, mũndũ ũcio ũtigĩtwo rĩ, rĩngĩ nĩ gwathire andũ gwĩtigwo mamawe rĩ, nĩwe wĩkaga magongona kũu, nĩwe mũnene wa mũhĩrĩga ũcio rĩ, angĩkorwo ndoĩ ũndũ wa gũtongoria mũciĩ ũcio atĩa. Rĩu nĩ tũrenda magoka makaingĩra hakuhĩ na athuri, na nĩ maroka ona obici na tũkamahe kĩrĩra na tũgacokia ngatho mũno. Moke tũgaikara na othe nĩguo rĩrĩa oka kũũrio kĩrĩra nĩ ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Nĩ mwanake ũroka kũhoya irua ndoya kũmũhe atĩa. O nĩ woka kũhoya irua ũrerĩtwo gwĩkagwo atĩa. Rĩu aroria mwana ũrerĩtwo gwĩkagwo atĩa. Na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga ũrĩa irua rĩagĩrĩirwo nĩ kũheanwo. Akorwo nĩ mbũri ta ĩyo nĩ yũkire kũhatwo mĩruru, yoka kũhatwo gwakwa kana kwao, kwa mũthuri ũcio. Akũhata atĩa mĩruru? Agwĩka atĩa? Rĩu akambĩrĩria kũrigwo rĩu ĩno rĩ ĩgwĩkwo atĩa? Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mũthuri wothe, rĩu niĩ nĩndegete kũhea, niĩ ndiheaga kĩrĩra athuri thimũ-inĩ, kĩrĩra. Nyambaga kũũria mũndũ wĩ mũthuri wa kĩama. Aca ĩ, anga ndakũũria wĩ mũthuri wa kĩama. Kũu kwanyu nĩwe athuri a kĩama. Thiĩ, tondũ tũmaũndũ tũmwe andũ maroria. Ciũria imwe andũ maroria nĩ ciũria nini mũno angĩmenya irio kĩama-inĩ harĩa mwaki-inĩ. Korwo nĩ arutire kĩama, macio nĩ maũndũ marĩa matindaga hau. Rĩu twĩna horo wa ituĩka, nĩ tũrathiĩ na mbere narĩo. Nĩguo Mwangi anengere maina. Na nĩ tũthiĩte mũno rĩu. Na twaugire ti rĩa mwaka ũyũ na ti ũyũ ũngĩ ũroka. Twĩna ũhoro ũcio wa ituĩka tondũ kĩndũ kĩrĩa ona rĩngĩ kĩrarĩa bũrũri ũyũ nĩ andũ kũrũgĩrĩra ituĩka harĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo Mwangi aneane ndakahane ta aregeire wathani-inĩ. Na nĩ twaugĩte nĩ tũgwĩka ituĩka, no rĩu tũkiuga tũtingĩka ituĩka. Ona rĩu no ũronire ũrĩa arekeirwo birthday. No tũkiuga tũtigwĩka ituĩka gĩtĩ-inĩ, tondũ nĩ wa Mwangi tani. Ithuĩ tũtũrĩte ũthamaki-inĩ. Twahota gũkiuga tweka ituĩka tũmwĩre hera. Rĩu andũ mauge, oh, nĩwona onao nĩ marahũra mũndũ wao. To gũkĩrĩ andũ makĩmũhũraga. Ithuĩ tũtingĩetĩkĩrie kũhũra Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ituĩka rĩrathiĩ na mbere, twĩna Kĩnuthia wa Mwangi, twĩna Dr. Joka, twĩna Karanja wa Mwangi, twĩna Wachira wa Keboi. Athuri othe, ona arĩa othe aingĩ mokaga gũkũ, twĩho na nĩ kamati yakwa ndĩ mwene gĩtĩ. Na nĩ tũrathiĩ na mbere na tũthiĩte mũno rĩu. Nĩ hĩndĩ tũrandĩka concept Papers nĩguo tũthiĩ na mbere tũrĩkie maũndũ macio mothe. Njuge hena ciana ciaruire na thikũ 8. Ciana icio nĩ ndĩracienda ndeherwo, cireherwo athuri tũcitware matĩri-inĩ macio kĩrĩa iganda-inĩ icio ciheo kĩrĩra, citikũrua rĩngĩ tondũ akorwo nĩ aruire ona ndingĩkĩrua rĩngĩ. Ndũngĩcokerwo. Ũrogeria kũnjĩra ingĩorwo. Rĩu ciĩke atĩ cithiĩ cirue, ciheo kĩrĩra, kwanja cimenye nĩ ciaruire tondũ mwana wa thikũ 8 ndoĩ kana nĩ aruire. Cimenye nĩ ciaruire, ciaruire nĩkĩ? Tondũ nĩ cikinyĩtie mĩaka ĩyo. He ndagĩka ĩmwe. Nĩ tũgũcoka tondũ koguo tũrathiĩ handũ na mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi. Nĩ Thursday ĩyo ĩrĩga na tũgathiĩ hagĩũka mwanake, mwanake akaganwo mũno, agakĩrwo mwanake ũyũ nĩ mwanake mwega ũrutaga wĩra wega mũno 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 mũno. Agĩcoka agĩkinya handũ kanda ya 2 3, kĩrĩra kĩa irua gĩgakĩanjĩrĩria na mwanake ũcio agatwĩra twamũthikĩrĩria tũkamũria nawe ĩti nĩ ũkũigua ũrĩa agũthiĩ akaingĩra ndeto-inĩ. Akĩũrio nawe ũkĩrĩ mũruu, akiuga ĩ. Warika rĩrĩkũ? Oh, okay. Ĩ waruire nĩkĩ? Akiuga ta makao na ndiũĩ. Niĩ wakwĩrwo nderirwo. Ta makao na ndiũĩ ndaruire nĩkĩ? Oye. Kai tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia mũingĩ wa kaunti ya Kiambu atĩ arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩ mehereirio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa njoherera iria ciumanĩte na kwaga kũrĩha marĩhi macio. Nĩguo ũkenerere wĩiva ĩno, ene mĩgũnda no nginya marĩkie kũrĩha marĩhi mao ma tĩri ihinda-inĩ rĩa wĩiva ĩno. Nĩ ũndũ wa marĩhi, cerera wabici cia sub county. Ningĩ no ũrĩhe ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera bengi ona kana M-Pesa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina naitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya clerk officer. Time nilipigiwa simu kwa kazini, nimesikia kuruka huko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Bwanangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani wengine waaminiji ukicheza, unaweza ukawaambia aje? Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Mimi huogopa Mungu peke yake, uji moto na stima. Nyitanĩra na Honorable Kimani Ichung'wa. For the first time manifesto ya mtu akiingia kwa ofisi kuchaguliwa imekuwa sio kijitabu cha kufanya campaign. Makiunanĩra Njũng'wa na Michael Njeka mena Nderitu Waihũra thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ kiumia tarĩki 29 wa 10 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria nĩ nyingĩ rĩu nĩho ndĩrenda tũingĩre. Ũyũ akauga good morning, bwana Njenga arauga I'm married to a Luo lady but my son is due to undergo irua. My question is where is he supposed to ask kuhoya irua because my brothers-in-law do not undergo what Kikuyu tribe undergo. Mwana muthuri ũyũ ahikĩtie mũtumia mũjaruo na rĩu kĩhĩ gĩake nĩ gĩgũkĩrua no ararigwo atĩrĩrĩ gĩkũhoya irua ũ na amamawe no nao ti aru. Ũcio no mama. Rĩu eke njuge wa mbere Gĩkũyũ gĩtiakĩhikagia kabira ingĩ. Gĩkũyũ kĩahikanagia Gĩkũyũ gwa Gĩkũyũ no rĩmwe ta andũ to kabiri twagũranagĩra nao tondũ nĩtwakuhanĩrĩirie mũno tondũ makĩruaga ta ithuĩ. Hau kĩndũ kĩa mbere we ũngĩgũra mũndũ ũtarĩ wa mũhĩrĩga wanyu Gĩkũyũ karĩng'a mũndũ ũyũ wagũra mũirĩtu ũyũ wagũra rĩ ona nĩ ũgũthiĩ wambe ũmũracĩrie kũringana na ũrĩa mũhĩrĩga ũrĩa wao ũkĩracagia tondũ kũgũra na kũringa ũgũthiĩ wathiĩ kũrĩa ũthoni-inĩ kwa Njaruo ndũgũthiĩ kuga niĩ tũgũthiĩ kũrĩithia tũgũthiĩ kũracia mbũri 90 kana mbũri 100 ũgũthiĩ wetio thamaki tondũ we wetwara kuo wetwo thamaki wetio thamaki nĩcio gwĩka atĩa kũracia kũrĩa warĩkia kũracĩria mũkaguo kũrĩa rĩ nĩ ũngĩacokire ũke mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ũtue mũirĩtu ũyũ mũtue waku biũ mũtumia ũyũ mũtue waku biũ rĩ no ũmũciare na mbũri mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ nĩgetha aciarwo Gĩkũyũ na mbũri aciarwo nĩ mũhĩrĩga ũngĩ atuĩke wa aigĩrio mũhĩrĩga ũcio nĩgetha rĩu nĩwamweheria kũra kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo biũ. Ũguo nĩguo andũ arĩa mahikĩtie kabira ingĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩu haha kũhoya irua rĩ na mũtonyi nĩ egũkĩongerera rĩ ũrĩa mama we rĩ mama we no mama we onokorwo ti mũruu no kinya athiĩ amwe ere mama we nĩ areka atĩa nĩ ararua tondũ akĩhikanirie kũ kũrĩa ndegũthiĩ atĩ kwĩ mama we ũngĩ tondũ mama we ũcio maciarĩirwo na nyina no ũrĩa na nĩ ũkĩmwĩra we tondũ ithuĩ tũtikĩruaga rĩ we gĩthiĩ ũrue na ũme tondũ mama mama nĩ mama na mama hatirĩ hĩndĩ agacenjia kana nĩ mũruu kana ti mũruu. Ona ũngĩkorwo kahĩĩ gaka kanini nĩko mama we kahĩĩ kanini na ti karuu kau no ko egũthiĩ kũrĩko tondũ noko mama we noko mama we hatirĩ mama we ũngĩ. Mama rĩ etagwo mama na tugaga mama turu turu. Ĩ ma nake ũyũ nĩ ma itũ ma itũ koguo ũrĩa nĩ mama. Angĩkorwo na nĩ mũgĩkũyũ o toguo Ngamini arauga na nĩ mama guo kahĩĩ rĩ na tugaga gũtirĩ mama gacii gũtirĩ mama gacii ndũngiuga atĩ ũyũ rĩu ti mama tondũ rĩu nĩ njĩte kĩhĩĩ gĩkĩ mama aca akorwo nĩ mama nĩ mama. Mama ndagũthiaga gũgũtira ndangĩũka irua-inĩ rĩaku na ona thoguo ndangĩũka irua-inĩ rĩa mũriũ mũthuri ndangĩthiĩ irua-inĩ rĩa mũriũ koguo nĩ irua akũhe we thiĩ ũrue tondũ gwakinya nĩ mũtaratara waku wa kũrua thiĩ ũrue na akũrathime ũthiĩ ũkarue no rĩu ndagoka irua-inĩ tondũ ndangĩũka irua-inĩ na ndaragũtira no ta ũrĩa ũngĩheo irua nĩ mwana mũgĩkũyũ ũtarĩ mũruu mama ndakarũgwo atĩ erwo anga ke ona gũtuĩka rĩu nĩ ndĩraiguire onao nĩ mararua rĩu ndũrĩrĩ icio nĩ irarua nĩ cikinyĩte kũrua onakorwo nyingĩ cirakĩrua nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa mĩrimũ ĩrĩa ĩho na tũrarerwo Gĩthumo kwanja he mũtumia ũretwo Mama Jerry akoragwo Silver mũkawa wa Silver Kisumu. Oh, okay. Asante. Gĩthumo mũkawa-inĩ wa Kisumu ũretwo Silver Hotel Kisumu. Thank you. Mama Jerry na mũthuri ũrĩa PA wakwa gwĩtwo Mũcu wa Karanja nake no agĩtwĩroreire ũcio nĩ PA wakwa ingĩaga kwaria ũhoro wake no kũrehe thĩna. Rĩu ũhoro ũcio wa kũhoya irua nĩ ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte na nĩkĩo ũraigua andũ rĩu makiuga tondũ rĩu ciana ici cirarĩkia gĩthomo cithiĩ cikahoya irua cithiĩ itĩri ciũke kĩganda ciumĩre cithiĩ cigathemberwo. Nĩ twaugire mĩtaratara ĩyo ĩngĩrũgwo tondũ ciana rĩu nĩ cirĩkĩtie rĩu rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũtuma, nĩrĩo twetaga rĩa gũtuma na kũmbũra na kĩ. Rĩu nĩ cigũcoka ciũke mararanja mararĩrio nĩ athuri. Irua nĩ twaugire nĩ mũtaratara, no nginya athuri marĩ thagathage. Nĩ ndĩronire andũ angĩ na hau nĩ tũngĩariganĩrwo handũ harĩa tũkũgwetete ũhoro wa mbũri ya mĩruru. Andũ marathi makaringa nginya maringa. Hey, mbũri ya mĩruru. Mũndũ ũraringire. Tũkorania atĩrĩ, mbũri ĩno ya mĩruru ĩtayaricagwo atĩa? Nĩ ĩrĩ mĩkimo na kachumbari? Ti ithako kĩrĩ igongona rĩu na rĩtirenda itherũ. No rĩu andũ nĩ marathi makarehe kĩrĩa. Ũhoro ũrĩa twauga, ũhoro twarĩkĩrĩria tũkwaragia ũhoro wa kanitha na mbara-inĩ cia kanitha. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbara rĩu. Andũ a kanitha nĩ moke twarie nao. Na ithuĩ tũthiĩ twarie nao. Ithuĩ twĩ kanitha-inĩ, menda kwaria na ithuĩ. Ona Venerable Mambo akoragwo Naivasha. All Saint Naivasha. Nĩguo kanitha ũrĩa mũnene witũ wa Naivasha. Na nĩ etaga athuri makaria nao. Makaiguithania, makauga, haha mũtirathi wega, haha nĩ mũrathi wega, haha mwĩke ũũ, haha mwĩkaga ũguo nĩkĩ. Na ithuĩ tũngĩkorwo twĩna ũndũ tũrenda kũwĩka atĩ nĩ tũkũmũkora. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩraga rĩu thĩinĩ wa maũndũ maya tũraria ũhoro wa mũhano nĩ andũ kwaga kwaranĩria. Nĩguo mamenye atĩrĩrĩ, aya mekaga hĩndĩ ĩrĩa wakora andũ magĩka ũndũ wa mambĩrĩria kũma-condemn. Inyuĩ mwĩkaga, inyuĩ mwĩkaga. Ũmenye hau nĩ hararehe thĩna mũno. Tondũ ũngĩamba kũũria andũ nĩkĩ gĩtũmaga mwĩke ũũ. Hingo ciothe rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ na gũkũ tũkaga. Tũkaga tũkerwo ikara haha, we ikara haha, we ikara haha. Tũtingĩũka tuge atĩ, ĩĩ, niĩ ngũikara haha. Aca. Mũndũ nĩ okaga akoria, haha mwĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Korwo andũ nĩ maranagĩria na ibuku rĩrĩ tũkiugaga andũ erĩ matingĩthiĩ rũgendo matarĩ karĩko. Kanitha nĩ ĩraruithia rĩu. Athuri nĩ mararuithia. Ona kũrĩ andũ mararuithĩria mũciĩ. Nĩkĩ gĩatũma andũ marege kwaranĩria? Tena aya mararuithĩria mũciĩ nĩ tũretigĩra mũno. Acio nĩo ona news-inĩ iria ũkugaga. Mohoro-inĩ maitũ. Nĩo waiguire ciana ciragera itũra cikĩũragia, gũkũ ndaigua nĩ kũraruire. He kĩĩ gĩ gũkũ? Magatonya. Kĩĩ gĩkahũrwo, nĩ ũkũmenya harĩ wahũrirwo akĩũragwo. Kĩĩ kĩahũrirwo gĩkĩũragwo. Ndikana gũkũ maĩ mahiũ. Anga nako. Ũngĩ akaingĩra. He, gũkũ kwĩ gĩkaheo bangi. Andũ acio mararuithĩria mũciĩ memenyerere mũno. Na akorwo nĩ ũkũhota kũruithĩria mũciĩ, ũkorwo mwana ũcio nĩ wao mũhe ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Ũrĩa wagĩrĩire. Na ũmenye mwana ũyũ waku aratirwo nũ. Ũcio ũramũtira rĩ, nĩ athuthurĩtio nake agatuĩka nĩ akinyĩte ikĩro icio cia kũruithia. Tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩ tũkĩrũga, twĩtĩkĩrĩte andũ othe, maruithĩrie mũciĩ na kũu na ũrĩa mũndũ wothe areciria na kĩongo gĩake. Tũgũkorwo na mohoro o ta marĩa tũrarĩ namo mwaka mũthiru. Mĩciĩ ĩna mathĩna rĩu. Bũrũri wothe ũrauga wĩna mathĩna. Ciana ici ciauma kũrua cigũthiĩ kũ? Na nĩ kĩũria ndĩrenda gũkũria tondũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, kijana after arua ni vizuri alale nyumba moja na baba yake hata kama ni kurent. Na kĩo kauga atĩrĩrĩ, hi Njenga, I'm single, I have a boy, ũkũrua. Is it good for him to use my beddings to his Hapana. bed? Rĩu rĩ, nĩ wamũgwatia thahu. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, okay, mwana ona agĩthiĩ kũrua ti gũthiĩ akĩgeithagio mũndũ wothe. Arĩkia kũrua to gũkora andũ, sasa ndarua, sasa ndathiĩ kĩganda rĩu. Aca, mwana e mĩtaratara na ndagĩrĩirwo nĩ kũhutania na andũ, tondũ ũrahutania na andũ mekĩte, mena maraire magongona mao. Ũngĩ ũrahutia ena mambura make. Ũngĩ ta rĩu, mũndũ kuga atĩ nĩ akuoya indo iria ciake cia gũkomera anengere mwana agakomere rĩ. Kwanja e mũtumia rĩ. Ũmenye rĩu hau mwana ũcio ambĩrĩria thahu hau. Ũkũmũthingata nginya maica-inĩ make mothe. Ũkageragia gwĩciria, ĩ, ũyũ arutire kũ thahu? Kumbe arutire o kũrĩa kĩganda kana kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Tondũ ona iganda ici tũrathiaga ciambaga gũtherio. Ta rĩu ciana athuri aingĩ kũrĩa mararuithĩria nĩ thukuru. Na kũngĩkorwo kwanja gwĩ thukuru ya airĩtu nĩ ũgwati mũnene mũno. Atĩ ihĩĩ citũ twacitwara thukuru ya airĩtu. Tondũ maũndũ marĩa mangĩkorwo thahu ũrĩa ũngĩkorwo wĩ kũu, koguo nĩkĩo wonaga gũkĩamba gũthahũrwo, gũsanitizwo na gũthahũrwo nĩ athuri na igongona, nĩguo ciana citũ ciĩtĩkĩrĩke kũu, no cikare ta kĩganda. No tũngĩthiĩ twĩtĩkĩrie maũndũ mothe nginya mũciĩ, mwana ũcio auma kũrĩa kĩganda rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ one nĩ acenjerio nginya harĩa arakomaga. Ona no agũrĩrwo macuka merũ, ona akorwo gũcoka harĩa arakomaga, one atĩrĩrĩ, niĩ ndauma gĩkĩro gĩkĩ kĩoĩ, nĩ ndathiĩ gĩkĩro kĩa anake. No tũngĩthiĩ mwana ũcio harĩa ararĩ, ona ciana iria marakomaga nacio, ona rĩngĩ marakoma na mwarĩ wa nyina, nĩ marĩ o hau tena. Ũcio ũroria rĩ, mwanake ndagĩrĩirwo arua oke maikare na ithe haha. Ithe ndarĩ hĩndĩ arĩmũteithia. Agĩrĩirwo nĩ kũigwo handũ na aheo mũtiri ũrĩa ũrĩrokaga kũu, kana ũrĩa na he kiugo kĩaririo nĩ ngamini. Mũtiri ũyũ nĩ wa bata mũno, ti agathiaga akarara, ndikwenda kuga atĩ ũcangiri kana kĩ. Agathiĩ akarara na kũu, agĩka maũndũ make na maũndũ marĩa mothe areciria nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka, acoke oke ahutie mwana ũyũ, athiĩ atĩ nĩ amũhihinya, atĩ rĩu ũka haha nguonie ĩ haha rĩ, no nginya na ekĩre mwana ũcio thahu. Koguo nĩkĩo tũrauga mũtiri nĩ ũndũ mũndũ wa bata mũno. Nĩ twaugire rĩrĩa twarĩ haha tũkĩambĩrĩria series ĩno atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mwana waku nĩ ararua, na nĩ hĩndĩ tũkinyĩte rĩu ciana nĩ cirarua, wĩcirie andũ maigana ũna. Tũkiuga wa mbere wĩcirie mwana araruithio nũ, to mũndũ wothe wagĩrĩirwo nĩ kuoya, tarĩ gũtemanga aratemanga mwana waku, ndoĩ nĩkĩ areka. No nginya ũmenye araruithio nũ, akũruĩra kũ, mũtiri nũ, na mũtonyi nũ. Kũu maingĩra rĩ, nĩ ũcio ũrathiĩ kũmahekerera, tondũ ũngĩigua atĩ ciana ciatwarwo thukuru ĩno nĩkuo ciatwarwo kĩganda, na ndaigua atĩ ng'ania nĩ ũrathiĩ kũmahekerera, na nĩ ũyũ ũcio atũraga augithagia andũ mbu itũra, nĩ ũyũ mahu mothe ma itũra rĩu mekũu nĩ make ma itũra rĩu, nĩ ũyũ andũ arĩa matemangĩtwo kũu, andũ arĩa mahũrĩtwo ngeta nĩ ũcio, na waigua nĩwe atĩ rĩu wĩ kũu kĩganda wathiĩ kũhe ciana cia ona ndũngĩrara toro, nĩ ũkũigua ai ĩhĩ kaba arehwo gũkũ gwakwa. No rĩu nĩ wega ciana ciharĩrio. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũharĩria ciana, nacio still ciharĩrio nginya meciria-inĩ. Nĩ ũrathiĩ kũrua, wathiĩ kũrua nĩkĩ? Nĩguo matikanakinye ta ũcio ũrathiĩ kũruithia na ndoĩ we na nginya we aruĩte nĩkĩ. Mwenyewe ndaramenya aruire nĩkĩ. No nĩ arathiĩ kũruithia hakuhĩ kũruithia ciana. Koguo ciana ici ciharĩrio rĩu nginya meciria, na citikerwo ciarua nĩguo cigathiĩ secondary kana cithiĩ grade 9 kana cithiĩ kũ kana junior secondary. Cierwo ciarua nĩguo ciume ũhĩ-inĩ cituĩke anake, na cimenye nĩ kũrua ciarua, ti kũgimara ciagimara, tondũ mathi makĩiguithagia ũhoro wa kũgimara nĩ magũthiĩ gwĩka waganu, meciria nĩ magimara. No rĩu merwo nĩ kũrua marua mena mĩaka ĩno mĩnini, ona matirĩ na ibandĩ, na maiguithio biũ nginya matirĩ. Nĩkĩo tũramahe, tũrauga maheo kĩrĩra nĩ mũndũ ũramenya. Mũtirĩ agima. Mũtirĩ agima, nĩ kũrua Kũgimara nĩ mwarua. Kũrua. Mũthiĩ na mbere na kũgimara, mũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ, na mũtinagimara gũkĩra thoguo. We ndũnarua gũkĩra thoguo, to mwana ona angĩkinya mĩaka 90 na ithe akorwo eho no kĩhĩ gĩa ithe. Koguo ũngĩgathiĩ thoguo akwĩre atĩ, "Eh, ah, mũndũ ũrĩa ũrarĩ haha nĩ kĩhĩ gĩakwa," ndũgũ, "Eh, nĩ ndaruire." Aca, thoguo akwĩra we wĩ kĩhĩ gĩake. Ũgũtũra wĩ kĩhĩ ona gĩake. gũkauge atĩ ĩ ũgũtũra maica maku mothe wĩ kĩhĩ gĩake. Akauga niĩ ndĩ ihĩĩ ithatũ, ũkauga, "Eh, baba nĩ wahĩtia, ithuĩ tũtirĩ ihĩĩ, tũrĩ anake atatũ." Aca, icio nĩ ihĩĩ cia mũthuri ũcio. Auga ndĩ na ihĩĩ ithatũ na airĩtu ana. No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ atĩ ũtukanie atĩ uge niĩ nĩ ndaruire, niĩ hana baba, nĩ twaiganana na baba, rĩu wĩcirie atĩ maũndũ marĩa mothe thoguo ekaga nĩ ũgwĩka. Aca. Nona maitũguo nĩ akuoya ona ni ndewa ihĩ igĩrĩ, ndewa ihĩ ithatũ. Mũtumia haha nake nĩ ararigwo, role yake ĩha ĩ nyina wa irua-inĩ. Irua-inĩ rĩrĩ.